Muthenya wa keri wa icera ria President William Ruto agithurima na kuruguria tabarira cia uthii wa na mbere mwena wa gicua-ini wambiririe gicagi-ini gia Kiwegu mwena wa Lungalunga kuria mubango wa utambia wa thitima kuri micii 2,000 wirigirirwo kwambiriria na thutha ucio ahungurite matura-ini matiganite ma kaunti ya Kwale. Hamutabaguliwa tena, hamutafungiwa nje tena, hamutabaki nyuma tena. Thengio uria urari munini wa President Rigathi Gachagua kumukuruhania na biashara ya thahabu ya magendo kuma bururi-ini wa Sudan nginyagia thoko-ini ya Dubai ikungeirio kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta anyitanire na mutongoria wa mbutu ndegani bururi-ini ucio Mohamed Hamdan Dagalo. President ni aregete kwihatura thitango ici mugaru na uria kuretwo na hau kabere agicokia hakui o kiugo kiria aikirio ni Rigathi. Rigathi no augite ati President anamwira uria bangite guthararia ruhonge rwa igoti na commission ya ithurano niguo akahotana no huthu mwaka-ini wa 2027 thitango iria President atoneire mahinda ma gucokia. President no atugiritie thirito yake na Raila Odinga makiria thutha wa wiguano wa kumerikarikiria muthingi no na angikorwo urata uyu mweru utaũrĩtwo ta mũbango wa President wa kũhũthahũthia inya rĩa gũtetera gĩturwa gĩake na njĩra ya kweheria ũcindani, anyitĩrĩire atĩ ũiguano ũyũ ũrongoreirie kũiguithania a Kenya na kũiganania ũkũria bũrũri-inĩ. Mimi nimekubali ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote, hata wale walikuwa upinzani tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja ndio tuendeshe Kenya pamoja. Na sasa serikali inaitwa serikali ya mapana na marefu, broad based government. Atongoria a gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ arĩa maumagaritie President icera-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie umithio ũrĩa ũmatũngĩte kuma rĩrĩa arunao arĩa meicoka nditũ ũteti-inĩ mamaiguithirie mehande thutha wa thirikari na manyitĩrĩire atĩ ũndũ ũtacenjia merĩgĩrĩire kũgetha ona makĩria. Tunaelewa hapa katikati tuna watu wenye umbea na fitina, tuna watu wenye mtafaruku ambao hawataki nchi yetu isonge mbele. Mimi nawauliza tuwapuzilie mbali. Leo hii kuna wale ambao wanamuona rais anatufanyia sisi maendeleo, wanalalamika kwa sababu walitangulia wao. Nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, sisi kama Wakwale tunasema endelea kuchapa kazi, zuru miradi kila mahali. President William Ruto ongereire ati thirikari ina mubango wa kurihira migunda iria ene matakoretwo makimihũthĩra kwa ihinda iraya niguo aria makite nyumba ciao guku mone uikaro, indi anyitĩrĩire ati uyu ni mubango ũgũtabanio na ũbacĩrĩri munene niguo ungumania ndũgakungio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.